Omuthe ndakenio tondu kuona memerekia aitu kumwona guku live Nyox Wakata Jeff Rwimbo Karwimbo Mukurino refari mwenyewe Gerogecero cia mĩario njĩtagwo Profesa Ngugi Njoroge kuma Kirogo ni Kanyenya-ini na nĩtũkenete mũno nĩtwakena nĩ ũndũ ino gũka na gũtwarĩria mwatũkenia mũno mũtũrorere bara mũno ũndũ wanyu na nĩtũkũmwĩhoya mũno mũtwarĩrie ma nĩ ũndũ wa bara ya kuma gũthikĩrĩrio na inyuĩ nĩ mũkũgereyo muone ũrĩa hana kwaura tũtikuwa customer na wamũkuwa ũkamũgũithia ũgoka ũkamũrĩha